Miaka mirongo itatu mithiru nirio Joe Muriuki ambirie guthumbũrwo ni mwiri rita thutha wa ringi akirigitwo o nginya hagikinya hindi ndagitari wake akiona hari bata kumuthuthuria makiria. Kijira Joe ni ndĩrona science itari ndona kahinda karia nguthondekete gothe na ningi science icio ni ndĩrona ta iraringana na mũrimũ wa HIV na koguo ni ngwenda ũthiĩ ũgathimwo. Na ũguo noguo ekire. Na twagithimirwo na mutumia wakwa ni ndakionekire ndina HIV na mutumia wakwa akioneka ndakire na HIV na gutikire mundu wetikagia na ndagitari icio ndetikirie ona ni ndietikirie. Ihinda-ini riu Muriuki uria warutaga wira wa kanjo guku Nairobi ari ithe wa ciana igiri na wa gatatu ari nda ya nyina na mieri itatu. Ndagitari akimwira atigetie mieri itatu tu ya gutura. Ndokagira rucini ngakiuria ngukua muthi kana ngakua rucio kana tondu ndakitwo mieri itatu ngakiuga mweri no wathira riu ndigaritie mieri iri riu maisha macio mari maisha maritu muno tondu nani ntakuhinga ndekihingire na ngehinga. Muriuki agithitukanio akiaririrwo na akimenwo ni andu ni undu wa gukorwo ari na HIV matuko-ini maria muingi utari no menyo ona hanini wa ndwari ino. Ciana ciakwa ciaiguika ni ciakwa ikaingatwo kana ikagirio cukuru na ni twathire ta cukuru ta ithatu uguo ciana ikirega ukinya ndagika ya mwisho ngithi kwi Ministry of Health ngikiuga ciana ciakwa ni iregirwo cukuru no ngwire Carol stigmere yari kuhindio nyugia menyitire na mukongo ni ule yari nditu muno. Muthenya umwe thutha wa mieri itatu iria ahetwo ni ndagitari guthira ari o muoyo Muriuki agiukira no shamba munene wa kung'ethanira na kiria kiari thiini wake na angiheana moko-ini ma Ngai no lakini hari undu ungi wekikire thiini wa ngoro yakwa ni ndonire no muhaka njire andu uhoro wa ma ukonainie na murimu ucio. Maredio na magatheti magicabithia na kumemerekia rugano rwake. Joe Muriuki agituika mukenya wa mbere kwiyumiria kuri muingi na kuga ari na virus cia HIV. Muturire wa Muriuki ukioya mwerekera mweru akiambiriria guthomithia muingi uhoro wigie HIV na kumiriria aria arwaru take. Agicoka wira wa kanjo uria atigite na agitwarithia mathomo make na mbere. Umuthi Muriuki ari na thumbi ya degree, masters na PhD. Ni cukuru ngiuma cukuru ndari mugundu mugi muno rigiuga atiriri agikwa kweri ni ndie ndakona ndingirago no ngagikua ri ndigicoke cukuru na ngicoka cukuru. Undu wa kumakania ni ati miaka iria 30 aturite na ndwari ino arambiriirie kunyua dawa cia ARV miaka 3 mithiru. Ndaigua undu tari mwega wa afya ciakwa ngathie thibitari na diet na attitude ya mind na kwenda kuruta wira na kwenda guteithia andu aria angi na gwitigira Ngai. Undu macio no matumire survive gwiciria up to that time. Wedi wake wa kuhuranira ihoto cia aria mari na HIV guku bururi-ini niguo utumite aginyinyanire giturwa thiini wa bunge ya East Africa iria yoikaine ta Iala. Ni andu 15 maracagurirwo ni Jubilee na ni ndi umwe wa acio 15 no thiini wa andu acio 15 no muhaka bunge igaikara thi icagure 5 a Jubilee. Muthuri uyu uria wina ukuru wa miaka 53 riu nioi wega ati kuhingwo ti kugwa. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Muriuki ni kionereria kiega gia ati mundu guthimwo na akonekana ari na HIV ti mwisho wa muturire indi mundu no acagure guikara muturire wa kwiyenda kwiyitikira o undu umwe na kurumirira mataro ma ndagitari. Ngiribotera Inooro TV thaa 3 getwo Carol Kinyugo Mwaura.